Wow. Akiaria hindi ya kuruguria mubango wa matangi maya murugamiriri wa gikundi kia Kandu Kids International Karanja Mburu wa matangi ni ugite mwaka wa matangi 73 ma mai ni uteithio munene kuria meguteithiriria kugashirithia utheru irathi-ini cioro hamwe na kumahuthira kurugira arutwo. Kona ciana ni irethamba, ciana ni iraga kurwara tondu ni cirethamba moko, irathi ni theru. No vision yakwa ni ku make sure gutire thukuru Murang'a County itegukorwo na itangi ta riri ria ritangiri 300. Rosa Ndirango ni murutani munene thukuru-ini wa Ruriĩ na ugite kuona thukuru uyu ukoragwo gicigo-ini kiria kigumirwo ni umu kurumirira wagi wa mbura ya kuigana riu ni makugunika na mai maya. Isa mega tank na twina mai macio ni mai maguthi nginya tamu 3 kogwo uhoro wa nyota uhoro wa theru acio ni maundu riu tugukorwo tugikitirwo. Mwena-ini wao aciari ni maugite na ciao itikuherithika ringi gukorwo igitwara mai na ifuyu mathukuru-ini maya. Ciana citu cia huthirio minoga ya gukua mai kuma mucii undu wa kere ni utheru tondu thukuru itu nayo ni kona rukungu ruingi. Oho arutwo aya ni magunikite na mabuku matheru ma kirikaniro niguo kugashirithia githomo kia CRE riria mari thukuru-ini na micii-ini. Bible ro ma 1050 no ira muciria gwitu ciringi 200 ciraga kurigana na mutura uritu hite cio twadonetirwo ni taikio mbere handu hanene muno ta cukuru hari thirikari oro ndomwe na ikundi ingi citari cia githirikari oro ndomwe na well wishers makorwo magithie na mbere na gutunyitirira thiini wa mutaratara uyu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.